Thutha wa gukorwo mathaĩrĩire wĩra-inĩ wao kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria mageca motungata-inĩ mao, rĩu arũgamĩrĩri ana nene hamwe na aruti wĩra angĩ 59 kuma makũmbĩ-inĩ matano ma bodi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB nĩ matigithĩtio wĩra na nĩguo kũhe kamweke ũthuthuria. All the 59 staff who are working in the 5 critical silo facilities where malpractices were reported be investigated. Regional Manager of Lake Western Region, Regional Manager of North Rift, the Regional Manager of South Rift are all hereby suspended until full investigations are conducted, and those found culpable will be dealt with in accordance with our procedures. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Richard Lesiampe akauga maabitha acio maracukĩrwo mahĩtia ma kũhĩnga ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi na kũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra na tũrĩa nĩme na nĩguo kungumia bataraitha ya thirikari. Ningĩ maabitha aya nĩ moroteirwo mahĩtia ma kũritũhia mũtaratara wa ũgũri wa mbembe kuma kũrĩ arĩmi, gũkĩrĩkana makoretwo makĩgũrĩra tũrĩa nĩme mbembe kuma bũrũri wa Uganda na gũtiganĩria arĩmi arĩa makoretwo makĩara mĩhari mĩraihu nja wa makũmbĩ macio. As we speak now, we have got about 20 merchants and traders who have no farms, who have been fully paid, almost 80% paid, while I've got 3,800 farmers, smallholder farmers who have not been paid. Kũrũmĩrĩra mateta maya, rĩu ministry ya ũrĩmi nĩ yanĩrĩire gũtacokia makinya matiganĩte na nĩguo kũrũngaria mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rũrũ, na marĩa nĩ hamwe na kwamũra Albin Sang atuĩke mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa NCPB na kuoya ithenya rĩrĩa rĩarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa nahau kabere Newton Terer. Ningĩ bodi ĩyo nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ maabitha marĩrutagĩra wĩra ceceni ĩmwe kwa makĩria ma mĩaka 3. Oho maabitha othe nĩ mathĩtwo gũthamĩria mĩhang'o yao ya mũthenya makũmbĩ-inĩ ma NCPB na makorwo magĩthomithio werũ gũtungatĩra arĩmi. Bodi na ũrũgamĩrĩri wa NCPB nacio igathwo kwarĩra mĩtaratara ya kũhũra njeki mũrutĩre wa wĩra. Na mũthia bodi NCPB nayo nĩ gũkorwo ĩgĩcenjio rĩtwa na gũkorwo ĩgĩtwo Grain Corporation of Kenya. Ona kũhana ũguo Lesiampe nĩ augĩte nginyanagia rĩu ministry ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũigana wa makũnia milioni 3.8 ma mbembe na kũrĩ arĩmi 3,200 marĩkĩtie kwamũkĩra marĩhi mao, gũkũ matigari ma arĩmi 700 magĩtanywo kwamũkĩra marĩhi mao gũgĩkinya mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. But however, I want to confirm that last week we released the 1 billion Kenya shillings. We are already paying those farmers. By the end of tomorrow, we will have paid 3,200 smallholder farmers who have not been paid by National Cereals and Produce Board. Nĩ ũgarũrũku ũrĩa ũratanywo gũkorwo kĩnyorotha mũrutĩre wa wĩra wa bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ arĩmi nĩ atĩ to ciugo cia kũgwetwo na kanua tu, ĩndĩ nĩ makinya megũkorwo makĩrutithio wĩra. Mũigai wa Gathũngo, mũtambũrũko wa mohoro.